Hi guys, praise God. Doka ndauga he kaundu koretwo ngiandika hapa na pale, no ndauga riu ndirenda guka tondu undu uyu ni ukoretwo githumbura muno. It's about my brother. Mi napenda brother wangu sana sana, alafu ni tondu uria my dad atigite ajira hindi ria pasagi ni atigire ahe uhoro wa agitiga tatigira murigo wa muci. In fact ndirikanaga rita ria muco hindi ria my dad ajitire na my ex ni tamenyaga he undu goko thina mbere gatagati gakwa na my brother Paul, na kinjira ndurendekagira brother yakwa ma uria kwiragwo ati muthuri ikarite thio na kuraihu kira kihi kihambite muti-ini. Ndiamenyire kira giatuma njire ni andigira ndorage mucie na akinjira agitwira atutu na my ex ati tutigatinagire na Paul o uria wothe ageka tutigatinagire nake, na akinjira ngie na ngoro ya kumuohagira although ni atigite ni anumaga, so nikio rimwe njigaga gutindanira nake. Koguo ri undu ucio ni ukoretwo githumbura muno wa my brother, especially ria ndirona they are not taking this serious despite ngoro yakwa tondu o mundu no nako ndi muhonoku na ndi muhunjie. Ni ndietirwo ni tondu wa andu aitu, Ngai anjitire ni tondu wa ng'ondu ciake, no ti tondu aria tuciaranirwo. Ona munabii ndaiguagwo kwao, ona Jesu arire nyina ariu a nyina na aria nyina na andu ao ni aria maratungata Ngai nao. No na hindi ria Elisha agirirwo Ameribeora ni Elija mejira-ini magithiri riu ria ni arenda gucoka kuga uhoro ni atikirirwo athie athinja na marianire nake, no ritako ni gwakuirwo. Elija ni amugiririe gucoka guthikana, amwirire the same reke akuo mathike andu ao. Koguo ni ndiititwo ni tondu wa andu aitu, na uria njui umuthi kana uria ndiramenyire 2025 ugu uria ndiragirire mbara-ini jeshi citurinagirwo ruo-ini. Koguo ri ndari training nigetha njikirirwo ugi itari naguo, ndaturaga ngeragia guteithio ngie naguo ngaga kugia naguo. Ugu uria ndiragirire korwo ndagite naguo tene mani ingire kuraihu. Praise God. Now ni hari na my brother uyu ri witagwo Nyanjui ri ni ndio andu ingi no mamuririkane tondu last year he hindi anikirwo we anika ria Giconoko ni tondu wa hindi akomete thibitari Gatundu na ni aharagwo thaka atahikaga nyama na akaharo thakame, yani kiari kiundu kiari kiuru muno. So ni ndeiraga nyona ndiamenyire nginya gikauma thibitari, ni ndiamenyire ati uria kwari ni ndaugaga ni njohi ati ni kiria kimuthukitie. In fact ni my brother wacokire kunjira my brother ni thumu anyuite, of which I don't know whether ni kunywa ni kwihehete kana ni kuhewa hetwo. Riu ri ndikiririkana wega kwari mwaka uriku, but it's about more than 6 years ago, tondu muthenya umwe ri twari na my husband na ni kindu 2018 either 2018 kana ari 2019. No, ti ari 2019 tondu hindi yo my dad ndari muoyo when undu ucio wa happenire. Muthenya umwe ri my brother ni aguthaguthire gwakwa very early in the morning, tugiukira tugikora niwe kwari kindu 5 something, tugikora niwe my brother inainite ni hewe na giko. Okarira tuingirire ri ngiona my brother ni amakite muno, twageria kumuria niki kihanikire ri na uma ko yagitwira uma mucie what happened nigetha akorwo ari ni amakite muno. Atwira ko nduri ona ri ni araremwo ni kwaria, so ndambire tukimurugira cai akinyua akihuna agituikaria thi twina my ex ithe wa ciana ciakwa agitwira utuku ri etoro ri agitwira ko undu wa happen utuku wa ira na ati undu ucio tumire aume mucie thaa 9 cia utuku oka maguru. Riu kuria twiraga oneire ngari ni handu haraihu muno, andu aria moi kuma gwitu makohokoho guthie nginya Karinga athire maguru past Karatui athire actually still past Karatu past Karinga atwirire oneire ngari almost gikure
nikuo akuirwo ni ngari. Agitwira atiriri ati otoro ri ni iguire nyumba mundu urathiruruka nyumba kwari na mweri atigwa nyumba itu ni irathirurukwo ri ati gacoka kaigwa mundu ucio atengeraga akinya mirango-ini yothe ri akahura ndore ati akinya murango-ini ri agathie agathigithithia mwiri wake wana thutha kana ngitaura ngiuga ati agathigithithia maburubanya ati agacoka akahura ndore alafu te he kiundu agambaga akimenya riu uyu agicuthiriria akiona ni mutumia akimenya riu uyu kiria gwika ndekwenda kumenya no arenda gwika ati aria mutinie ngingo ati na muhure ithano aria mutwe akiuga nduraga njiguaga ni kuri arogi no uyu ndamunyita no riu ri ndikuga but yani atwirire kiria giathire na mbere nigetha ore ati agisema tondu ati athiaga agathigithia hindi yo ri nyumba no njeru ri ndiari kuo nie gwitu ndambirire gwaka kioro gwitu mari kwari kwina nyumba njuru pio no andu marathi kioro kia mahiga ndambire gwakira my dad kioro kia mahiga na tondu kwari kioro kia makunia kiuru pio so ndambire gwaka kioro kia ihiga riu ri na ndikariganirwo ati ndambire ngienja kioro kia mbere ngiamba ngiremererwo tondu kuhacura ndahacuraga kioro kiu rira ndaugire gikunirwo nyambatie gigikorwo mahiga matumbi matatu thiini mami akihurira thimu akinjira makora matumbi ngiuga kioro kiu githiko na handu irigo ndigwaka kiu giakere nikio kienjirwo na gigiakwo na gikirika kia mahiga so mundu uyu atengeraga ati agathie agathigithithia mwiri wake kioro-ini agacoka agatengera uguo riu my brother ni aumire ati agithie kumuceha ngingo ri mundu ucio akigamba kaundu akimenya riu ni amakire muno ni njaga iria amanyire niyo onire. Since then my brother atura njiraga atiriri he's not ndari acoka normal ndari ajaikua normal augaga ajaikua normal ni my brother ucio ni ndimwendete few tondu riria ndari munini ma ana ndwirira ana njira irio ana hitha ana njakira kimamo handu ndakomaga tambuku acaini shikiria brother riu ri kuma hindi yo maisha ma my brother ati ni maikarire tatari ona ye mwenyewe alikuwa ananiambia riu my brother ri ni marakiruire maragia na makigia na bara kuu mucie magia na bara yo ri ni kuririkana hindi ria ndathia gutwara uthoni ri ona twakorire bara ona ndaconokaga muno twina andu ndina ageni haha na ni mararwa kirumanaga karugama kure baraka mori muragia mugure ki ja mugure wimenyerere andu acio matigakoroge ngaki manyitanire yothe ngandui na ni nditindanire no ni ndaconokire muno tondu ndari na ageni riu my brother ri ni maroire ati agalastia na marwa ngai my brother akivitagwo ati agithia kigirirwo igenyo ni my brothers na acio yani the family ni ndikwenda maundu maingi ati my brother ni ugire haria makinyanirie akiuga ona kiimba giake tutigakiona. Oh my god, ni njethete brother yakwa mamenyire uria gwathie makimenya my brother niuga ni athirete ni kwiyuraga lakini hawakuniambia mimi sikuijua kenye kimeendelea. Mimi sijui brother wangu ako wapi. Nindiririe nari nyone kiimba giake ona mangikirie ndimuthike mucii ni nyone ni ndathika my brother Lang'ata nigetha at least roho wa baba nditikitie horo wa maroho ma andu aria makuire no nyende nyone tu kiimba kia my brother. Ni njethete brother yakwa ni nyaniriire kuria guothe onekaga gutire handu nderirwo nginya kuria ndathire kuria ndo ingimuona ati atigire uga twiro tutikamwethe tondu na kiimba giake gitikoneka tondu ndagakinya gwito na ati niaheirwo warning nginya ni thigari kurikana na kigenyo kiria igirirwo kana kurikana uria gwatuikite akigirirwo ria mbere ati ni arenda kuripu mami of which I don't know the truth about it. Ria keri akiheo warning ndakana kinye gwitu so achuzire kwiyuraga.